Action. Thegio muno muno rwe TV na tafareka ya kuyukwathereruka nyige to mwangi wa mon kundagiuka tukorwo tugithereruka hamwe na umuthi ndagiuka na ngehoka mwiri John Mone akorwo gitwarithia na njira njega na umuthi ndagiuka twarie uhoro wa manyumba muno makiria tukorwo tukimenya atiri we wakombora nyumba handu ri ni ukoragwo na ndithi ciaku he aria ithiaga igakinya uria ukomborithia nyumba ri na akoko na ndithi ciake maundu mo ndenda tukorwo tukirora muthenya wa umuthi tondu riu ici nacio ndikuhota guciria ndi nyike ri ndathie uguo ici ti njira ciothe i ndakiona muthuri wa bata tugikorwo tukiakia nake ndeto ici nake ni Henry Mwangi ne gwitira kuri umite tucoka tukorwo tukiandandura maundu maya megie manyumba ukombori wa manyumba na mawatho maria makoragwo makiregulate kana makirora maundu maya tukorwo tukimenya mundu uria mwega ri ni uriku Bwana Mwangi. Yes. Thengio muno oi kunyita ugeni muno guku gwa ikuyu na ndakena ni gugutana na ugetikira guka riu ritagithia mwiroreri ukimwire ritwa riaku na kuria ukiumire mwiroreri wakwa hamwe twajitagwo Henry Mwangi na jikara hamwe na wa Roraka no mwira turutagira mwena wa Huruma na mwena wa Ruiru na kuria kungi. Yes. Uruta wira uriko Bwana Mwangi? Wira dutaga wira wa properties management, wira wa kurihia manyumba na kumaigana mitaratara ire yagirire. Yes. Riu ri muru ni akombora nyumba. Tondu rimwe uko na thigithigiri ndakombora nyumba ri twambiririe na mukombori ri koragwo na rate iriku wa mbere wi mukombori rira rakombora nyumba kindu kia mbere no nginya ukorwo wina kindu gitagwo agreement he mawatho kana rules iria cikoragwo ciandikitwo hau ni wagire ni guthoma na njira njega ucoke usign ati ni wetikana na mawatho macio nigetha uingire nyumba no utaihuritie mawatho macio ndungikorwo ikarite na njira yagire thiini wa nyumba yaku ndaingira thiini wa nyumba na wa mbere ri utwikaga he mundu rega kunjira ati agreement icio ziragwo tusaine ri siko ciandikithwo na githungu kiingi na riu ndu wa githungu kuritu hanake tikirete guthoma muno ri ni no gusaina njikaga atia ugasaina riu ri ingitigirira ati maundu maria ndirasaina ri ni ndiramenya uria marauga ndine hingisa guthiaga atiriri ni turocokire kurihe mawatho mangi twandikite na githungu na githwairi ni ndu wa mundu in case ungiremwo ni guthoma na githungu ni hota guthoma na githwairi na ni mawatho matari mari tondu at least no horo wa kuriha nyumba ni tariki cigana cia kuriha nyumba wagire kuikana nyumba ya mundu atia onera ngiringo wathukia ni tumatho tunini na ti mawatho ti maritu uguo utukaga atiriri taru we mundu handu mundu arathamagara negena muno ati ikarite nyumba yo miaka 8 thiini wa nyumba ndiri hakorangi no thini wa agreement nyumba ni arikitwo ati yagu no kuhakorangi o mwaka cio rita rimwe no miakina ndari hakirwo no akiumanero hakirangi hau ri no taraiyo mayo kindu kia mbere aingirie nyumba itari hakirangi thini wa agreement yake thutha wa agreement ni andikagwo mwene ni ucio waingira nyumba yo ni akirimaga na akandika thutha ati we mwenye aingira nyumba itari hakirangi ko agisaina hena mandiko mangi mena thutha makuwa nyumba ndi hakiro rangi na ni agiro ni kuhakwo rangi ko ona kiuma mwene ndaga complain ati ndahakire rangi kana agiro ni kuhaka rangi kogo kindu kia mbere macio ni mahithia ma tenant ucio waingira to nda complain riria mbere etugiwa ni yuma hake rangi no thini wa agreement ino ri handu handikitwo ati nyumba ino nagu no kuhakwo nyumba o mwaka ni hafati kuhakagwo rangi o mwaka no ndaikira miaka 8 ri ndiria hako tigarira ndoria waki ungingira kou ri ndira hakiro ringi thini wa nyumba iyo ni faki ukorwo gitikira ati ndauma nyumba hako rangi jetio mbeca kwa karangi ndwagireiro tenant ndagiro ni gwetia tondu kindu kia mbere kwira gwa tiriri one ria tenant icio hau ni tenant ni gitonga giaku tondu tenant umenye ni urariha nyumba iyo na arona we urona bia through tenant ucio koguo ungiga tenant na njira tari njega umenye na ni ukwaga bia to nyumba ciaku cigithamo ciothe ri ukuona bia ku koguo mundu wa mbere kindu kia mbere umenye tenant ni gitonga tenant ni ukorwo twandikite nona tenant akandika landlord nake landlord nake akandika agent koguo umenye gitonga kinene ni tenant ucio no uramuriha no natuma mone ucio no atuma tuone bia na ni tenant age kuigwo na njira njega piu akaharirio wega tondu kiothe kindu giothe gitari kiharirie ndungiona bia utukaga ati thini wa thuguri ino ya manyumba ri ni koragwo na andu methigithigi tene hindi mundu agetha nyumba njira ni ndienda nyumba ina agent
tondu ati matiwe mone indagwo ni thina ni gwaku ni kurwaragwo wacererwo kuriha gukiriha rent na magai kuongerera mbeca iguru ni gukorwo na consideration ati ni gubati kana ni gukoragwo ati mundu ni mundu gitari-inĩ gĩũkaga akaremwo nĩ kũrĩha nyũmba hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo consideration to nginya sijui gũkorwo na interest kana nĩ ũrĩa mũkũiguana na agent kana mwana nyũmba ũthiaga atĩrĩrĩ one nĩ henda kĩrĩa agent ũtarĩ registered rĩ acio nĩ ũiguaga maharacaga tenant mũno tondũ ndabuatĩte rules iria kuma tribunal mũndũ no nginya akorwo registered nĩgetha rĩrĩ o we mwenye agĩthiĩ kũ register rĩ hena sheria cia manyũmba na nicio no cikuohe nona na nĩ sheria cikona watho wa igũrũ mũno rĩu rĩ gũthiĩ atĩrĩ aikorwo tenant waku for example mũndũ nĩ arwaraga kana agakoma thibitarĩ na ndũthi kũmwetia rent gĩtanda-inĩ one tenant nĩ akwĩraga mbere akwĩra rĩu rĩ niĩ nĩ ngacererwo mũthenya fulani na agĩceragĩrwo rĩ no nginya ũkamũigua tondũ ndarĩ acererwo rĩngĩ ndarĩ araga kũrĩha ndarĩ na thirĩ o wothe koguo mũndũ ũcio no nginya agĩũka hau akagũkũrĩrĩra no abatiĩ kũmũigua ndigakorwo ni mukureha na iguru no riu ri hakinyaga ha gwatuika ati riu mundu ri ni akuingatwo nyumba kana indo ciake ni ikuoywo to nere muho ni kureha nyumba guthiaga atiriri fata muneti gutaha indo cia mundu tondu gutaha indo cia mundu gwithi guciringi guciendia ri ona ciuka mbeca nini gukira na ingiona no thina wake wakua guthiaga atiriri wona tenant mutirahotana tenant umwandikagira notice ya guthama ukamuhe 3 month notice in advance mundu ucio ri nyumba yake ari mu ni kuriha pio ri umwe ari utwike atiriri we thama na ni no ndimuteithie nginya gwetha nyumba ya mbeca nini nona to twarateithia tenant ukona mundu ucio ni mandari bia na ti ati ni ndari bia pio ucokaga muhuko nigetha tu akweherere na ni mutigona yani ngoro cianyu ona mugicamania bara ni mugukenanira ona ni kumungiro na 2,000 mwira atiri thika nyumba karere gacingi 3,000 muri coka weka atia mundu coka muteithie ndaigua gweta tribunal ya agent ma nyumba koguo ni kuri mutaratara uria ubatie mundu atanatuika agent with agent genuine one no nginya ko registered wa register ati nginya thirikari ni uyu urutairo wa manyumba nona we mundu ha nginya igoti no rwathi hara gwakora atiriri we urahara tenant tondu sheria cia manyumba no nginya we mwenyewe wita agent number one ukorwo registered uta registered urutairo go forward nduri menya guthiagwo gwikagwo hado tukwambiririe na dinamia kana nitucokia uria wega tondu ni menda kwiyuria atiriri ndaikira nyumba daiti ciakwa cia betiha cia kinya ni mundu mari kujagirwo ni gwika ni mari kujagirwo ni gwika ni ati itagirwo ni gwika ni undu wa neighbor kana ni undu wa mwena nyumba ndaingira nyumba ri daiti ciakwa ni iriku twambiririe hau okay waingira nyumba ri rate yakwa ya mbere pio one nyumba ukigira no nginya rules number 1 no nginya wige na nyumba deposit na rent nigehe ma deposit ma thitima na amai taruto kanio kire thitima no hagiro deposit okay uthia atiriri thitima ni rihagiro tondu ni uthio wakora kwina thitima mita ni maita meri hena postpaid ni ri cia tene nona iria ciuka Kenya Power yoka kurenga na he prepaid ri thaici citirihagirwo riu deposit no ni mundu tagiciringi 1,000 ya in case agithukia mita iriku agithukia mita yo tondu agithukia mita ri uguthi gwa Kenya Power na ni ugwetio ngiria ya mita no no postpaid no nginya urute deposit tondu ungithi ni cikona thiri tugo na thiri ungia kuri horia kwagirire ri Kenya Power ukekare ungithama na thiri ri cigakaba handu hariku handu hau riu ri sheria number 2 nyumba wa mbere ni rent na deposit no nginya kuna deposit na rent icio no nginya okoni cia mai ukiingira thitima indo ta icio number 2 mundu ucio no nginya kindu kia mbere tenant rules no nginya nyumba ene uria waingira ukamitiga uguo no nginya kumitiga uguo na ni hora ndia uhakerwa atiriri nyumba ene no nginya ukahaka rangi ukio tondu ngikora nyumba yothe hakitwo rangi ri na ni mano etikia ni nyumba njeru waingira ungikorwo no mogu uthukitie a barubu ake no nginya uthondeke nyumba ene nigetha ucokere deposit yaku githa na no uthio gwika mathabu ukora nginya ni urangera mbeca ingi kuringana na uria thukitie ki nyumba iyo ucio ni na watho wa namba 2 namba 2 he watho namba 3 uhoro wa kuriha nyumba date mwisho ni ukora andu angiri menda gwikinyira muno ukora mundu arakwira nyumba urihe tariki 5 on the dot which is impossible ni toge kora tenant ona ithu
mundu nyumba ri ndungeta kuma ati urihe mushara urihe nyumba tariki 5 sharp iko impossible ni ndakongira mundu at least no ni thiku igire ugakorwo ni tariki 7 mwisho kana uthiete muno ni kuringana na mune aranginya tenant mikarire yao na ti kundu guothe tono igwa he kundu ta Kareni wi kundu Mathare ndungira mundu arehe nyumba tariki 5 tondu ucio ni impossible riu ri mune araga kuri araheana agreement ri date ya gwika atia kuriha riu ni tuthia ni ta company yakwa kuringana uria kuria ndarihia nyumba ni date 7 na date 10 na nigetha mundu in case mundu agicererwo ni agucererwo ri agire uka kunjira atiriri Mr Mwangi ni ndoka kuyarie ni gucererwo ngari tariki 10 no nginya muthikiririe no ningi agicererwo atekuga ri penalty agacemania nayo ucio na baitha to riu jo na baitha to ma ni mundu maria uria wi nyumba tena ntagiru ni gukorwo akirora riu ri hena ingi hamwe ya landlord agreement yako na landlord ati he tucoke thutha nitwongere imwe ya tenant ni gwiragwo atiri agithama ri ni undu gucoka deposit yake agire kunengera gukuhe marwa ma 1 month notice in advance nigetha na hote gwika atia gwibanga no tie kuma ugu akwira ndirathama nona ndungirwa ati o mundu ndirathama kamugira bia mundu ucio agithama ri agire kuhe notice yake 1 month notice aiko wari hanyu batariki 5 umuthi ri tariki 5 mwezi ungi ukiuma jagire kunengera ki deposit yaku na itakunengerete no nginya nyambe ndore ki nyumba aiko nduthukitie gutire bara mbeca ciaku ciothe kuheria kuonana kenjurie kiuria na githunguri he mundu ragwo playing the devil's advocate turia tiriri nyumba no ikare miaka 5 na gutikanya mwaka agathuka otiko tina oru ikuria reke ndio niguo mukombori uragia no ikare nyumba miaka 5 na gutire hakanya ukaumuthukitie ni mathukagia no hena tenant matendaga ni ku tenant medari gwikara na njira njega mundu ucio ngona ni athuki ona kanyam ka mai eraga mwene akamona ni kanyam kafurari karathuki ukona rigia kera mwene atirire na heka mundu rekirithirie ndirathukirie tondu wata guthio kore atirire socket ira wekirite neno citihanaine ugakora athukire socket akikira yake nona koguo ri mundu uyu ri ni athia akiraga mwene na nyumba yakwa ri ndenda hakirangi uhuthagira rangi type iriku nona nigetha akakarangi nyumba iriku ndakorwo ati rangi yari ya kirimieru ukore hakite buru nona ndu ukorwo githukia nyumba yene ndenda twikirie no tugicokeria ko njira athiri ndiku ici ri mundu akombara nyumba ri ni unda gwika kindu gitego customizing ati nyumba no no karangi tondu gwe pattern ciokire kwina wallpaper ile yakirwo nyumba ndiku ici ni gutira atiriri ndakombara nyumba ri ni ha no tigure na agent kana mwene nyumba ati nyumba no ndigemeria weru ni twacokereria muradi reke twambe twikirie turathie na mbere kwaria cia manyumba na muno makiria riria wakombora nyumba ukona right iriku agent kana mundu uri kurihagia nyumba yako ena right iriku mwene nyumba ri enake ena right iriku riria wi nyumba iyo no ni twacokereria reke twambe twikirie nituguthie na mbere